Njera-inĩ citũ ũmũthĩ ndĩrakũrehera rũgano rwa mũtumia ũyũ Lucy Catherine Mũtitũ kuma mwena wa Embu. Ũyũ atigĩte mũthuri nja wa njera agoka gũtindĩka kĩoho njera. Nĩma njera ĩ hinya wayo. Embu Runyenjes constituency, Kieni North location, Muvu sub location, Ngorweri village. Niĩ ndĩ mũtumia na ndĩna ciana igĩrĩ, ndĩ mũtumia wa mũndũ, ndĩna mũthuri wĩtagwo Jackson Macharia na ndĩna ciana igĩrĩ cia airĩtu na ndĩna mĩaka 64. Mũthuri wakwa arĩ gwa, arĩ gwitũ kũrĩa rĩu twakĩte nake mũciĩ witũ, no ciana ciakwa ũmwe nĩ mũhiku, ũcio ũngĩ nĩ hĩndĩ arathiĩ na mbere na college. Ũrĩa ndaikaraga twĩna mũthuri wakwa maica nĩ macenjirie thutha wa gũtiga mũthuri wakwa nja na niĩ ngĩũka gũkũ. Na gũkorwo ndĩ haraihu na bamĩrĩ yakwa rĩ, na mũthuri wakwa rĩ, maica ti mahũthũ tondũ nĩ mũndũ tũikaranĩtie kuma ũirĩtu-inĩ, kuma maũndũ mothe maica nĩ macenjirie mũno. Gũkorwo itee hakuhĩ ndĩmũtigĩrĩte jukumu ya ciana cia airĩtu, agatĩkagĩra care ciana cia airĩtu, na nĩ twateithanagia hapa na pale. Koguo mũndũ kũmũtiga na mũrigo guothe wa mũciĩ guothe rĩ, ti ahũthũ. Ũyũ arĩ mũthaki wa mĩthako ya ngerekano. Nĩ ndirikanaga Wandauhu, wa Karĩndĩ, Magĩrĩ, Mũkũngũgũ, acio nĩ twarutaga wĩra nao, tũthakĩte nao. Na he kwa wanawake Kapuchini nĩ twakoragwo na Celestine Wanga, akina Kimani, twakoragwo nao. Rĩu ndarĩ mũndũ, niĩ nĩ mũndũ wendete kwaria na andũ aingĩ. Rĩu hau nĩho twamenyanĩire na andũ acio. Na thutha wa kũmenyana na andũ acio niĩ ndioĩ ngurubu ĩyo nĩ ngurubu nene. So niĩ ndaingĩrire nĩ ũrimũ wakwa, atĩ nĩ tondũ nĩ ndeka atĩa, nĩ ndona mbeca cia naihenya nĩ nguoywo 2,000 mũthenya ũmwe. Itekũmenya, itekwamba gwĩciria kĩrĩa gĩgũcoka kĩoneke baadaye, na itamenyete andũ arĩa thĩinĩ biũ. Thabarĩ ya njera yambĩrĩirie ha? Yarĩ 2019 ndakoretwo ngĩruta wĩra na Kapuchini TV, kĩbindi gĩtagwo Eko Wanawake. O gacagaca-inĩ icio ngĩruta wĩra nĩyo twacemanirie na atumia, atumia atatũ na athuri erĩ. Ndarĩ na tũbeca twakwa ndaigĩte, ngĩmera nĩ ndĩreciria ũrĩa ingĩgũra gakari kana ingĩka kaũndũ. Mũthuri warĩo anjĩrire kwĩ ngari ĩrĩ ho no ũgũre, na ngĩreherwo ngari. Ngari ĩrĩa ndareheirwo rĩ, nĩ twathogoranire ngĩmũhe 250,000, ngĩtigaria 100,000 tondũ nyendagĩria 350,000. Rĩrĩa onire wĩra ũrĩa ndĩraruta rĩ, nĩ endire mũno mũno kũnginyĩra na akĩnyingĩria, akĩndehera mũtumia. Akĩnjĩra mũtumia ũyũ rĩ, arutaga wĩra na thirikari, na thirikari ĩno arutaga wĩra nayo rĩ, arutaga, nĩ andĩkaga andũ kwa jeshi mawĩra maingĩ. Na tondũ nĩ ihinda rĩa andũ marekwo interview ya gũthiĩ kwa jeshi rĩ, ahe chance inya cia andũ ana. No no thimũ yake ti registered, koguo tũkũhũthĩra thimũ yakwa aikĩrio 60,000. Nĩ ciambĩrĩirie gũikĩrio. Aikĩrio 60,000 nĩ aire 20,000. Na thutha wa hau rĩ, nĩ acokire rĩu magĩcemania na andũ arĩa andĩkaga, na gũcemania na andũ acio rĩ, hatiarĩ ahũthũ. Acemanirie nao makamũneaga mbeca, makamũneaga mbeca, makamũneaga mbeca. Mũthenya ũmwe mũirĩtu wakwa arĩ form four arĩ na nda, ngĩthiĩ kũmũtwara clinic. Twauma clinic gũkinya ngĩti-inĩ gwakwa nĩguo tũingĩrie ngari twakorire, ndonire ngari ngĩti-inĩ ya gwakwa ĩna mũthuri ũmwe o hau. Akĩnjĩra ke nĩ CID wa Kabete police station. Ngĩmũria ũngĩnyita atĩa na wĩ wiki na ndirona mũtumia ũngĩ. Akĩnjĩra ndakwĩra ũingĩre ngari. Nĩ guoya ũrĩa ndarĩ naguo ndatigire ngari, ngĩra mũirĩtu aingĩre nyũmba, ngĩingĩra ngari. Gũka okire direct nginya Kabete police station, ngĩkora njetereirwo. Andũ arĩa manjetereire rĩ, nĩ andũ atano. Ngĩerwo nĩ ndathitangwo nĩ kũmaiya mbeca na kũmandĩkithia kwa jeshi, makĩandĩka maũndũ marĩ maingĩ. Na mũndũ ũrĩa ũmwe rĩ, akĩnyitwo, ngĩrwo ndĩmũhũrĩre thimũ ndĩmwĩre oke, na agĩũka. No kaingĩra cero rĩ, ndaninire thikũ 2 atareketio. Okire Friday, Saturday, Sunday wa ũtukũ akĩrutwo akĩthiĩ. Niĩ ngĩtigwo kũu. Ĩ mũthenya wa Tuesday ngĩtwarwo igoti rĩa Kĩbĩra. Ndathiĩ nĩ ndathitangirwo na chances iria ciarĩ ho. Ngĩrwo ndatũmwo remand 14 days. Gũka 14 days rĩ, nĩ ta Ngai wandũmĩte. Mũtumia ũrĩa warĩ main wa wĩra ũyũ rĩ, tondũ nĩ ndamuonete rĩ, twacemanirie nake maitho kwa maitho. Ngĩhoya madam rũtha, ngĩmwĩra ndĩrahoya kwaria na madam ũcio nĩ senior. Ngĩheo rũtha na tũgĩikara tũkĩrũgamana nake. Ngĩmũria kumbe ũkoragwo wĩ mũthigari wa njera na kũrĩa arĩa tuonirie obici yaku rĩ, andũ makĩrĩaga mbeca na andũ rĩ, warĩ na mbica cia jeshi. Anjĩrire kiugo kĩmwe, ndakwĩra ũthiĩ igoti wĩtĩkĩre uge nĩ wekire ngũrĩhĩre baini. Ta tũtarĩrie makĩria ngero ĩyo ũrĩa yathiaga na mbere ya kũhenia andũ nĩ mekwandĩkithio wĩra gũtuĩka mbirarũ. Mũthako ũcio wokĩte nĩ ndaingĩrire thuru kũgũra kĩndũ no warĩ na cartel kando na mũnyenderia wa ngari nĩkĩo wandeire andũ arĩkũ aya. Mwamenyanĩte nake atĩa? Twamenyanĩte nake thuru wĩra ũrĩa ndarutaga tondũ nĩ ndaruthiaga nginya children's home, nĩ ndakoragwo na eko wanawake na ndarĩ mũthaki wa mĩthako ya ngerekano. So nĩ twamenyanĩte nake. Ũndũ ũrĩa ndacokire kũmenya ndoka njera, nĩ ndagomanire na mũtumia main ya wĩra ũyũ, ũrĩa waheanĩte wĩra wa gwetha andũ a jeshi, na rĩrĩa ndamwarĩirie anjĩrire thiĩ njũkĩrĩrie guoko njĩre njanji nĩ ndetĩkĩra nĩ ndekire ũguo. Anjĩrĩire nĩ akũnduta, nĩ nguoywo fine andĩhĩre nyinũke. No mũthenya ũrĩa mweri 22 January 2021 rĩrĩa ndohirwo ndoka ndamwĩra ndohwo mĩaka 9, anumire irumi ciarĩ nyingĩ mũno na akĩnjĩra ndikamwarĩrie. No Ngai nĩ andeithirie ngĩona mũndũ ũmwe ngĩmũhũrĩra thimũ wa arĩa maiyĩtwo mbeca ciao. Na tũtananina wiki rĩ, mũtumia ũcio nĩ okire na akĩnyitwo. Njera ndĩakĩirwo mũndũ. Njera ũkona mũndũ wa gũkinyia njera rĩ, ndangĩthũra ũkue. Njera wakinya njera mũndũ ũcio ndathũrĩte ũkue kana wone ũru ũrĩkũ kana ũrĩkũ. Rĩu wohirwo mĩaka ĩigana? Ndathitangĩirwo obtaining money by false na ngĩohwo mĩaka 9 ĩrĩa ĩthiaga mĩaka 2, kĩoho kĩoho gĩthiaga gĩtiganĩte, ndanina gĩkĩ ngoerera gĩkĩ kĩngĩ, na by next year kĩrĩa ndaheirĩirwo baini nĩrĩo kĩrambĩrĩria. Ndaheirwo baini ya 150,000 na tondũ ndirĩ na ũhoti, indo iria ndarĩ nacio nĩ ciathirire, kĩrĩa ndarĩ nakĩo, ngari nĩ yorĩire o ũguo, tondũ ndaga kũrĩha ngari ene nĩ moire, rĩu nĩ gweterera nginya ndĩkie kĩoho. Ũyũ arauga athomete na rĩake rĩu. Njera ĩno thomete gĩthomo kĩingĩ mũno, tondũ ndiamenyaga kũingĩra njera nĩ kũhũthũ ũguo. Kũingĩra njera nĩ kaũndũ kahũthũ mũno, no tũkorwo tũkĩaranĩria nawe ũguo na kĩũndũ kĩonekane na wĩkore wĩ haha. Arata, kwaga gũchunguza arata aku arĩa ũracera nao, kũhũthĩra thimũ yaku ũru, ndeithia hũre, no tũthiĩ nawe ngari-inĩ mũndũ aingĩre na mwana akwĩre nyitĩra mwana ũmwe, na mwana ũyũ ũrathiĩ kũnyita mũtiũyaine na mũndũ ũcio makĩria, rĩngĩ nĩ mwana iya wĩkore njera. Kuoya thimũ ũguo gũtũmĩra mũndũ ka message kanini ũguo nĩ ũgwĩkora njera. We mbeca cia thimũ rĩ, akwa ti mũndũ tuma kĩrĩko nawe kana biacara tũreka biacara harari rĩ, thimũ nĩ kĩndũ hatari mũno. Nĩ njega communication-inĩ lakini thimũ nĩ kĩndũ kĩũru mũno. Gũkũ njera ĩno andũ maiyũrĩte aingĩ nĩ gũteithania na thimũ, tondũ ũgũka ũhoe thimũ ngũteithie yaku nĩ yathira mwaki. Na thimũ ĩno yathira mwaki rĩ, yaku ti mwaki yathira nĩ kũhoria wahoria, ũkahũthĩra thimũ yakwa, ũka threaten mũndũ, kana ũgatũmĩrwo mbeca ta ũguo ndatũmĩirwo, ũgekora haha. Nĩ tamaa. Na gũtirĩ kĩndũ kĩũru thomete ta tamaa na hasira. Na kwaga kũiganĩra na kĩrĩa wĩnakĩo. Mũtũrĩre wa njera nĩ mũritũ. Mũtũrĩre wa njera ti mũhũthũ ona hanini. Kĩndũ kĩa mbere ũramenyerete gũkĩraga gwaku, ũkehingũrĩra mũrango, ũgeka maũndũ maku, gũkũ ndũngĩhingũra. Gũkũ no wetereire ũhingũrĩrwo. Gũtirĩ freedom, gũtirĩ kĩndũ ũngĩka ũtarĩ na rũtha. Kĩndũ kĩngĩ njera nĩ gũcemania na andũ mĩthemba mĩingĩ mũno. Ũtarĩ na akiri njega rĩ, na ũmĩrĩria njera ndũngĩtobora. Ona ndingĩenda kũigua mũndũ ũrerirĩria kuga no oke njera, tondũ kaba thibitarĩ kwĩ njera. Tondũ thibitarĩ andũ aku nĩ magũka makuone, ndagĩtarĩ nĩ agũkuona, no kuma nja wĩ wiki wote riũa. Na ta rĩu tondũ ndauma thaa ũmũthĩ ndauma thibitarĩ, nginya kwa ndagĩtarĩ ndingĩingĩra njĩre ndagĩtarĩ ndĩ nyiki ũrĩa ndĩraigua, no nginya ngorwo na escort. Ũndũ ũrĩa ingĩra atumia acio mwĩ kũu nja, maũndũ ma thimũ, maũndũ ma thimũ cia athuri anyu, maũndũ ma kĩ gĩothe kĩrahusiana na ũrata na thimũ, tiganai namo. Tondũ tũmaũndũ tũingĩ twa thimũ, nginya gũkaga mwana waku akagũkũrehera thimũ, ndũĩ aruta thimũ ĩyo kũ. Mwana ahota gũthiĩ nakũu kana mũthuri kana ũ kana onawe wĩ mũtumia ũgomane na thimũ nene ya mbeca nyingĩ ũgũre thimũ ĩyo, na thimũ ĩyo rĩngĩ ĩkĩte murder andũ, ĩkĩte robbery andũ, ũke wĩkĩre raini yaku wĩ mũtumia, mũthuri akwĩre tondũ yakwa ĩno ndĩrona thimũ nĩ njega reke njĩkĩre raini yakwa, mwana akwĩre reke njĩkĩre yakwa, njera mũkũnyitwo inyuothe igũrũ rĩa kiugo thimũ. Tumĩte kũnene nawe mũno, na ndũrĩ wandiganĩria, ndĩ mũrwaru, ũkoragwo hamwe naniĩ, ndĩ njera, ona kwĩ atĩa kana atĩa ndũrĩ wandiganĩria. Nĩ ndĩragũcokeria ngatho, na ihinda rĩtarĩ inene mũtũrĩre nĩ ũgũcoka o ũrĩa warĩ, nĩ ndĩroka. Na thengiũ nĩ kũndorera ciana ciakwa, na makĩria mũno kũrora mami arĩ o mũkũrũ o ũguo. Tũkiuma njera kwaranĩria na mũtumia ũyũ, nĩ tũracemanirie na gĩkundi kĩa wendi mwega kĩrĩa kĩonjorithagia kũhetũkĩra thimũ Gĩkomba Pure App na arĩa meroragĩra tabarĩra ya njera-inĩ citũ na gũteithia atumia njera-inĩ ya Lang'ata na indo citiganĩte cia mahũthĩro ma oro mũthenya. Mwaka ũcio mũgima kũhetũkĩra tabarĩra ya njera-inĩ citũ, andũ aingĩ nĩ monaga harĩ bata gũcerera ohwo njera-inĩ itiganĩte na kũmateithia na indo iria marabatara. Njĩtagwo Simon Kibe, tabarĩra ya njera-inĩ citũ.